wa nyoka. Soda. Tukiagera riko. Mbona mungu uyu hau soda? Mkiende moja. Atiri ndio kutoa na manila na madhara uradi kwa mdogo mdogo. Atiri ndio kutoa. Ndio mwili ndio tete teki mahali. Ndio kana kama kanisa. Ndio tukuma nani na atimaga mtu kwa kwa Gemwera atiriri. Gemwera atiriri tiga ngake ahore mbica kuri ndia. Ona ni mathara urira waritio ageka kaja. Gemwera atiriri. Mbica urenda kwa mwenderete. Ndio mundu akao maretia kama mathara kwenda kuona ni nakina. Era goma. Goma sita sita. Kakio heo. Kia kurogaga. Kamera mwene na murume gwa ina. Ndio tebo kira. Okay. Oi kurathia. Na kurathia kwa horo indite. Ndagwa terere. Kumunuha. Ona araki ono ha rurimi rwakwa. Orani ndio no hero mato make. Hendaga atirire gacamu. Mukigu muno murume gwa ena bia eko thaici. Ni arahota gukiria mutwe. Yeye yako hapa aukete tasindana. Atirire. Ai mare toto. Ni tirare parire de kono. Ana tirati ya ni yako makini bana nayo. Sifira aramaka uradi. Ni yapi? Ogua atwari ya toto ya mimi. Wana haya hapo ni hapa. Atemeta kirayo bado kidoreo makaja ni atiriri. Ikura toki ngo ni mwa. No, esira. Emo idia atiriri. Ni mwena ndwani. Niko magera rufao ndigenda gukika atiriri. Yo ena ndo cia guturuma thari wako kari. Akira wena waku wako ndaki. Ndia cia kutikare yo ni ahikia. Kama magera gitu. Thie kuri orathi cio ruo. Mundu ena andu angi mona eroraga maundu. Ona ngikorona akume marokira ku. That is my own. Wewe mundu wa kuhengecwo githema kimugo gakiho. Kuhengecwo. Mbeca cia kuithia kunyua ni akangi. Witoro wikunite o muthuri ni wariuka. Ni uri hakiwe. Mutithie mugorero. Atirira mbogore maguta muhunyuku. Ati we muhunyuku moko. Thie kurehere mbica ukunengere ki? Nitubeti ukunengere ki gacaru haha. Kwiremegire ndumane. Kayo toy ni njui ni kuri Photoshop. Gutiri undu mutangika tutigane na wandahuhu. Tigana. Nwa kwera ni mbica ndakwa ni video. Ndenda gukwira ako kuri mundu. Kaikerimo tiga uguo. Ako kuri mundu wanyonirie wendo. Ni wanda. Ako kuri mundu waheire ngoro yako kihuruko. Ni wanda. Ako kuri mundu at least utagio ko kaigwa tandaguruka. Ni wanda. Age thithimukwo. We thithimukwo hutagio kaigwa thithimukwo. Kerimo ne kegui. Kiogaga nyina akuite. Riu nyondo rukuura nyua ru. Rosujuru. Riu ri tondu tinyo murakiro niki mafizi ekua kwa. Toti ndaha tokerumo. Mwana ni arega kuigwa horo. Nitwethie. Ngugure video iyo. Kagure. Ngurehere. Mutumire. Nitotito mutumire. Atendeithie. Ni endeithie nake. Nake. Tutindaga tugicokerio tutenerio na muci wakwa. Uria wandanjikagira mutingi kenye thonda atiriri ndoima ni twarumo awikagira ati ari gucio ona kiria akikaga giko kiu nakio ri tukire nakio ndiro rumo cio ruminge njoru muno na reke tuthie nyua thonda kana ha kasaru we enda thio ke ai mwathie ukwenda gatia twathie ithuĩ maito gwatorumete mami uka
mwanake ũyũ no ahota. Rĩu mwanake ũyũ nĩ aritĩ. Tũkire twacera na mwanyi. Nĩ mandũ. Mũtinyanyua nginya gacai. Gũtirĩ gũkũ. Gũkũ magũrĩire manyue. Nĩkĩ kĩraheanwo nĩ thirikari. Kũrĩ cai ũgũtigĩte. Kwĩna maũndũ ma thirikari. Rĩu mami reke ndĩgĩkwĩre twĩna ndagĩka 30 tũkorwo tũthamĩte gũkũ. Haiya. Ate? 30 minutes. Nĩ marĩa green card. Nĩ marĩa green card. Gũkũ nĩ gwaku nimo. Mami ndĩrakwĩrire. Na ngĩkwĩra mami mũndũ ũyũ nĩ ara withdraw nginya mbeca ciaku bengi. Wĩthomere rĩu marũa nĩmo maya. Thoma documents ciothe. Thoma. Soma. Ambĩrĩria handi ya kũrũga. Husband is just giving her. Mami rĩu maũndũ marĩa twĩka mami seriously. Rora, ara withdraw mbia cigana. Rora, ĩno nĩ statement yaku ya bengi. Ici. Aithirwĩtwo nginya mũgũnda. Ĩno nĩ mbia cigana mami? Nĩ nyendie. Thoma. Maya mandĩko niĩ ndingĩtheria. Ndĩrona. Atĩkĩire mũriũ wa ũrĩa, Ndũraga njĩraga mami atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũkoragwo nake gũkũ gwenda twendagĩra maũndũ mega. Rĩu ine maũndũ marĩa atwĩkire. Atũrumĩte thaa ici tũkĩmwĩra rĩrĩ. Mami nyuma ndĩrakwĩrire nĩ ndĩrabuataga tondũ kĩrĩa account yaku ya bengi gode melinkĩte na namba yakwa. Nĩ ndonaga mami tu message tũgĩpop. Ndĩrakũria ũkuga nĩ ora withdraw mbeca. Ta nyonia mbeca iria withdraw thimũ-inĩ yaku mami nyonia. Nyonia. Hakuna. Atũrumĩte. Hakuna Ndogo ũcio wa kambori. Hakuna. We mwanake. Hakuna. Mami rĩu rora maũndũ marĩa atwĩka. Rĩu nĩ tũingatwa rĩu. Mwanake. Ndogo nĩkwa atũrumĩte. Ira agũragĩra andũ njohi. Wandahuhu. Tukagũrũke. Ndakuwe. Ĩrĩgĩ mũiguĩra tha. Wandahuhu. Terori atĩ kati cici 100,000. Nĩ 1000. Kĩrĩa? 1000. Ngiri 500 rĩ. Mũrata wa mwathani rĩ. Wandahuhu. Haiya. Ĩno ya eviction. Mami nĩ ũyũ. Thiĩ tũrahe Victor ũyũ. Thiĩ. Niki. Ai, nĩkĩ kagũre. No. What is this? Nĩkĩ? Tiga kĩrĩa. Hapana. Urera nginya mũrũguo ke agĩenda gũkĩhinya. What have you done? Done what? Indo ciakwa ciothe ũgarũrĩte ũgacikĩra ndeno yaku Wandahuhu. Gagaruna. How many times dana kwĩra what my projects are? Projects iria ndĩreka nĩ cia kũmũteithia inyuĩ. Project nginya kũgarũra mũgũnda wakwa kagarũra. Kadagũra ndagarũra. Ĩcibira na baby. Hwaĩ. Ĩno. No. Ndiokire gũkũ nĩguo kwambĩrĩria. Ũyũ angiuma gũkũ arĩ muoyo. No igua. I came here to help you. Ura help na indo cia matia ndagĩka thate. Kũria atĩrĩrĩ. 500 ũraruta. Na wewe ndũkaigire. No, this is my mom. It's my mom. And she is my wife. I'm not your wife now. Why we don't recognize you? Me don't recognize it. Atĩrĩrĩ. Ndũkĩmere nginya ũrĩa wĩna atumia aingĩ kĩrabu. If we want a divorce, then tũgayane indo. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ngai. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Atĩ mũgayane indo. Yes. Atĩrĩrĩ. Na nĩkĩ gĩkĩ kĩratũmire tondũ icio nĩ taitũ ũgarũrĩte ikathoma rĩtwa rĩaku rĩ. Na mbeca ciakwa ũtũraga ũrutaga withdrawaga rĩ. Ici ikoragwo nĩ mutual agreement. Signature yaku kana nĩ yakwa? You have put the signature. Kawaihwo ndawa cia kũrebia. Yani niũ ũramwĩkire atĩ na deception. Ũramũhenereria. How do you know kumuheneria atĩa? Ũramũheneria agũsend documents yake. Consented ta consentire ku. I'll talk to my lawyer. Talk to your lawyer and talk to your kiko. Wandahuhu. Nina no. I don't kill you. No nyume gũkũ na. Na tiga toguo gũkũ ndũrauma. Nĩũkũnjaria. I don't. Na ndĩrenda ũkwĩra atĩrĩrĩ akorwo nĩ ũrĩa andũ anyu rĩ toya thimũ mere wĩgae. No minyo ũkoretwo kũ withdraw mbeca. Mbeca icio tũraga kũ? Na gũtirĩ ũndũ kĩndũ nyonaga ũgĩka gũkũ ũguo. Nginya sati ĩno nĩ mami arakũgũrĩire. Ĩno sati ĩno ngũbĩ ĩno nĩ mami arakũgũrĩire. Iratũ teici. And you withdraw money. Ũrokire ũgĩthiĩ na rwere kahua umĩria gwakwa. Niĩ ndokire gũkũ nĩ ũndũ wa kũigua we as a widow ukoretwo wina problem and I came here to help you psychologically ukĩrĩaga indo ciakwa no akwĩrĩte ndĩ mũgoroku ũgĩũka woka kũrĩ mũgoroku waregete kũndwara matharĩ nĩkĩ ndokire nini. Ma'am, what should we do now? Tugĩkatha ũyũ ona gũtwara borithi rĩ
Oyo na gutwa we need to deal with. Never take law in your own hands. Ndakwira atiriri tukuthie kingongo ni undu waku. Nyatwarwo. Jera eithora urare mochari urare police station nayo gutindoke njikeria kanua bau riu we muthuri hena udita understand muthuri wokete kumumunya mutumia uyu ukamumunya na miena yothe kana hathiaga atia wendaga atia we omihete nginya tane tuinoke na matigiteitheka nikithie geke ati garore I've got a lawyer. We also got a lawyer. Uhoro wa roya tigana naguo we gwakwa nduri kwa roya Ndiona no jume goko. Takwira goko ndurauma. Na ndio kujaria we. Katini. Nitugira ndumuke mone. Nigate Katini. Yes, twathi kumwanika. Takwira goko wandahuhu ndurauma. Umenye this was tigo twaritie. Utire ndu twaritie ata nawe. Twaritie ata wandahuhu nawe. Twaritie ata. You know how much my heart feels about you. Kira. My heart. Kira sidwe. Saitani mudharafa igoro. Jamasa. Jokire gikwira tiriri. Sweetheart. Nĩgo kira. Sweetheart. Nĩgo kira ndahuka na kwambura nie. Ndakwira tiriri. Gutiro tutangĩarĩrĩria. No kũnyita ndĩkorage. We. Atiriri my sweetheart. Nĩũkũragwo na gĩkuo kĩũru mũno. Jamugarũre tiriri. Tugarũre oroguo ũrandĩkĩte. Tie kumunyita seria mkononi, twara mundu ũyũ mbere tondũ nĩkoraga. Nĩagarũra ndige. Kana wendo ũrĩa. Twĩkoragwo naguo. Ndauga gutire wendo ngwenda. Na kwanja kira kiatuma nginya rutuone tuthie na mwenda woyo ni urorekire hwai. Yani niko kauga tindago meire atengiri magana mau. Ngoka ugatinda ngorete maitho tinita wa ngura na nginya soda ya cirigithate ndungingurira. Tareke. Ni uragenyua kire kinyo kimwe tu. Ndungingurira oguo. Aya. Ni ukoragwo oru muno we. Saka katini. Urathaka nau. Katini. Mana nginya thimu itare ciake. Is that Getwaja Associates? Anakwambia ati wewe uliimba. Ati uliimba vitu zangu. Ati wewe ndiye ulikuwa unamsainia. Wewe na yeye mnakufa. My wife is getting to be a lunatic. Unikiama tukimata jina kieni ukana kabiriti kama she is losing her mind with her son. Nitosira cia kegua sadu ndakwira kweli aragurire na ri gikombe ndakwira kati kweli ndo gukuri moya okay njura ndimwire undu umwe weka hapa ndera ndakwira wuma guku wiho ketutiria mundio kai lete Pika serious man nimo kuragiro mada. Ati thina. I'm ready to go to prison. Reke firiti. Na hau ndarauma. Le macio mangĩ. Reke firiti. Nine niko ucina. Ka hapo. Utoka utanjirite atiriri. No kai mwaki undu ukimwambiriria handu horu muno. Na kirogame. Hapana. Tiga itherũ rĩrĩ. Ndikwenda itherũ rĩrĩ. No rikara. I don't want this girl. No, ugire kile tu na roya. Kile tugire we na roya. Reke firiti. Mwe serious. Reke tutigia. Ndakwira uyu. Ni ahe. Ati nie kiumaga ngetuika. Uratu andu atuona ira. Wacha hivyo. Ngetuika mundu utari gwake ngetuika meta gwate. Ngetuika refugee. Hautakuwa hapo. Lekia okone gucokia botige. Tamba njerera gikombe. Mureke hoere ihwa ria muico. Yake. Uthiete kwa ngoma straight. Hoya. Undeithie. Oye, murute igua. Tutiramu. Ake hena cio. Murute igua. Arahena cio. Kai, we. Ndauga atiriri. Maguta matawa meku. Wa mwaki. Kwa ngoma. Hey, document icio cianyu ndimucainire. I send back to you. Yeah? I don't want. Ora hanini, reke ambia he kwa mwena omwe. Chomeka kidogo. Ate kidogo. Reke ya saine. Marasati mara. Tugarura mo. Mumenye inyue. Uria mukuona. Ni mukumenya ndemo yukiria. Ni mata gikombe moja. Ni kanyua cigana. Ruta mafuta. Marasati mara. Yahe, kwa na kunya. Ni gwa kumuda wewe. Soka na hau. No, murenda kunyana na rungu. Ruta. Neke tondo neke kore.
Toka na hau uguo. You can't burn my private parts. Urahia wothe to party utakufa wote. Urauga gatiriri. Kapo. Urauga gatiriri. Ate no kagure. Saini. Mutige bani. Sainisha. Faster. Rudi na uko chomeke. Turenda heo thie. Acha. Wewe saine. Do saine. Saini. Kai. Do saine kana deo garore. Akaiya saina. Au tuda. Saina. Hapa. Saini. Umeacha. Ara. Saini. Saitani. Toke soro kando getogorera nare gathota. Enda. Reke tuone agokoreka. Saini. Rora wega kana saini. Dage saini. Cha. Ndio Niangalia mama. Hapana, koja. Ndio kama nani murata guo me. Koja. Au duda tena saina. Hani da saini. Very fast. Naandike jina yako na ID number. Very fast kana demo waki. Very fast. Ndio kwa ke. Ikade au uko. Ya saini. Kwenda kabisa. Kweke ndo haya nyumba. Utile. Enda sana. Katuli kanyalile. Wewe, unijui vizuri. Thank you moto wako. Utepedeke kaka kukuijwa. Unisikizange mama. Yes. Tuma kitu wekati hapa. Ndiogere tumai. Twato sefu, ndiogere tumai. Tirere. Katuli onine. Onde na mtetaje asiyote. Unakula kila kitu. Ole mundu no indo. Kai. Katuli kampeneje. Thank you mwana. Kweli mwana kena nanje ni undu. Umani safe. Thank you. Tema yako bia. Hey. Yule uko niona kagoku kale kaka musonole. Tukatheje. Tukatheje. Sawa.